Edday Nderitu rĩu nĩarĩkĩtie gũcokereria nenda-inĩ after taking a break, after taking time off ever since she shared that post directed at Samidoh agĩitũrũra ruo na kĩeha gĩake, na Edday aragĩkorwo agĩtake off social media na she is now back na arakorirwo akĩrekereria ndũmĩrĩri in response to what people were tagging her about Kezia wa Kariuki. Kezia wa Kariuki nĩarakorirwo akĩlaunch her new business, her new salon, na ĩrĩa ĩrakorirwo ĩgĩkũngũĩrwo mũno nĩ mafans, na ndereti ĩrakorwo ĩgĩtuthũka on how people na fans makenetio nĩ Kezia wa Kariuki, how she handles her personal life, and also despite gũkorwo atĩ she is now divorced and also she has been through 2 failed marriages, mafans magakiuga nĩ makenetio nĩ Kezia wa Kariuki ũrĩa akoragwo agĩthiĩ ona mbere gũkorwo agĩkĩra bidii mawĩra-inĩ make. She keeps on going on, ndakoragwo atĩ wa gweterera atĩ kana kũrĩra kana gũkorwo akĩanĩka maũndũ make on social media, na mafans hao niho maragĩkorirwo magĩtag Edday Nderitu magĩkĩmwĩra atĩ she needs to take notes from Kezia wa Kariuki, how Kezia wa Kariuki handles things. Ũguo nĩguo marakĩenda kuona Edday onake agĩkorwo agĩka akĩyũmia, and also empowering herself, building her life, and also starting her own businesses gwĩkũria personally without having to go through all the drama with Samidoh. Na Edday Nderitu nĩaragĩkorirwo akĩona ndereti ĩno gũkũ aragĩkorirwo akĩrwo she need to take notes from Kezia wa Kariuki, na she responded na aragĩkorwo agĩtĩkĩra na kuga nĩma she is taking notes from Kezia wa Kariuki, akĩonania onake yes nĩakenetio mũno nĩ Kezia wa Kariuki, na oho nginya congratulate on her new achievement, her new business, na Edday Nderitu akĩonania gwĩtĩkĩra na mafans ake ũguo marakoretwo makĩmwĩra na kũmũtag on how Kezia does things. Edday aragĩkorwo akĩrespond in a very positive way na gũkiuga taking notes, congratulations to you my friend Kezia wa Kariuki. Edday akĩonereria atĩ now from now onwards she is taking notes, nĩagũkorwo onake agĩkũria gwĩtheremia and also empowering herself, you know, building herself, ategũtindanĩra na maũndũ maya ma Samidoh atĩ kĩanga kĩ, agĩkiuga taking notes from Kezia wa Kariuki. She will be emulating Kezia wa Kariuki, na ũguo Kezia agĩkoretwo akĩhandle her things privately and also growing herself, launching businesses, gũkorwo akĩgiginyana biũ, gũkorwo agĩkĩra bidii wĩra-inĩ biũ. Edday agĩtĩkĩra onake nĩakenetio mũno nĩ Kezia, agĩkĩmũ-congratulate na oho agakiuga taking notes, agĩkiuga nĩma Kezia nĩakoretwo akĩruta wĩra mwega na it wouldn't be bad gũkorwo akĩ-emulate Kezia wa Kariuki na gũkorwo akĩ-walk in her footsteps. Edday agĩkiuga now she will be taking notes na aga-congratulate Kezia wa Kariuki mũno, na thutha ũcio aragĩkorwo akĩingĩra nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria and shared her first post ever since ĩrĩa agĩkorirwo agĩshare kũrĩ Samidoh, na aragĩkorwo agĩshare a very positive message agĩkiuga, oh God, remember me, have mercy on me Lord, this is the most powerful prayer that always gets God's attention. God remembered Sarah, he opened her womb. God remembered Hannah, she got pregnant. God remembered Samson, his hair started growing. This is a call for God's mercy. May God remember you, your children, and your family. Na aracoka gũkorwo akĩrekereria gabica gaka gathaka mũno gake karia karagĩkũngũĩrwo mũno nĩ mafans makiuga she looks beautiful, na nĩ marakena mũno kuona Edday is back on a positive note, na haha arakiuga atĩ taking notes thutha wa gũkorwo akĩrwo she needs to take notes from Kezia, na Edday aragĩkorwo akĩrespond in a very good way na kuonania atĩ onake now onwards she will be taking care of herself and also building herself, ũndũ ũrĩa ũrakĩamũkĩrirwo wega mũno nĩ mafans magĩkiuga that is what they want to see, na magakena mũno nĩ kuona Edday is back and back on a good note. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.